Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũhũthĩku wa ũgitĩri mũno kũrĩ honge cia gĩthomo, riboti nĩyonanĩtie atĩ ikuũ nĩciongererekete gũkũ thirikari ĩkĩmerĩra ũgitĩri kũrĩ arutwo. And their security is of utmost importance in this nation. You are all aware that in the recent times there have been reported cases of deaths and injuries in our universities and colleges. All the cases that have happened in the near past, all the way from Kasarani to South Sea to Rongai, all those of university students. Ministri ya Ugitiri wa thiinii nirutite mukana kuri honge ciothe cia githomo niguo gutigirira arangiri nimarumirira mawatho kuriingana na gatiba. Or you have contracted a company to provide security in your institutions who are not licensed and registered by the authority. And it's an offense. You will read when you're given the law under section 69, the fine is 2 million shillings or imprisonment. Or because we are doing it for the first time, we shall pursue for both. Ona gũkĩrĩ ũguo, honge ciothe cia gĩthomo nĩkũhũrwo njeki nĩguo gũtigĩrĩra arangiri othe nĩmathomithio njĩra njerũ cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩmagĩa na ũgitĩri. Every private security personnel, including the ones who are employed by the university, will have to undergo a curriculum specifically designed by the national security infrastructure of this republic, on an annual basis. Maritie ũguo rĩrĩa mama mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa kũnina ũhũthĩku wa ũgitĩri makĩria kũrĩ honge cia gĩthomo kũrĩa mekĩrĩte mĩtaratara ya kũiga thayũ makĩria gũthomithia na kũhe marũa kũrĩ agitĩri. Every one of you have a duty of care, and we shall be visiting your institutions one by one to make sure that you have appropriate and robust security apparatus and measures and policy that will enhance the safety and security of our children. Handũ-inĩ ha Muthĩgi TV, Kĩetwo Kĩng'ori wa Gatundu.